Kiharo-inĩ gĩa Karangatha Kinangofu nĩkuo anyiti itemi matiganĩte makũgomanĩte nĩ ũndũ wa ũrugũria ũcio, o hamwe na gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ihoto cia ciana, o hamwe na motungata mangĩ ma rũhonge rwa ũcirithania. Mũcirithania wa igoti rĩa Injinia Harrison Andika nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa marĩhũthĩra ya kũnyamaria ciana, na oho akeranĩra gũtigĩrĩra ciana iria cianyitwo kĩa hinya nĩ ciaruta wĩira kahinda-inĩ ga ciumia 2. Mchukue evidence mara moja, within 14 days niletee mtoto, atoe evidence, tufunge mtoto arudi shule aende kusoma. Mambo ya kuweka kesi ya watoto 2 years, 3 years, hiyo mimi sitakubali. And police officers who are here, anybody who will attempt to delay kesi ya mtoto, utapatana na mimi umundu. Aciari nĩ moritio gũtigĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ciao wega, o hamwe na kũhũra riboti hĩndĩ ciothe kũrĩ na ciĩko cia ũnyamaria wa ciana matũũra-inĩ mao. Kwĩ ciana ci mawathe, ũrakora ciana ici ci mawathe nĩcio ciragerera ngero ici mũno cia kuonana kĩmwĩrĩ, tondũ rĩngĩ mwana ũyũ ndekũhota kwĩyaria ta mwana wa kawaida. Kugo turoiga tũgitĩre ciana ciothe. Mtoto akifunja sheria usiseme huyo mtoto wa serikali. Kwa nini? Serikali ukipatia mtoto serikali ipembelezi. Pia walimu huwa tunawafanyia training kuhusu watoto, kwa sababu sisi tuko pale kuhakikisha hao watoto, na sana watoto wasichana, wamepata support yenye wanahitaji. Kahinda-inĩ o kau mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kwĩmenyeria kwandĩkithia macira kũhĩtũkĩra nenda nĩguo kũnyihia mũhatĩkano magoti-inĩ. Unaingia tu through computer ama hata simu, bora inaweza ingia internet. Na pia imepunguza kama hao watoto wakuja kotini, lazima akose shule ndio akuje penya, kwa hata kama anaweza enda huko palipopote anaweza access the internet, anafanya na hata anaweza rudi shuleni, si lazima akuje. Ya pili pia hao watoto hiyo inasaidia pia privacy yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.